Makuĩte mathege aciari aya marũrũnganĩte o nginyagia kĩhingo-inĩ gĩa thukuru ĩno ĩrĩa gũkinyanĩria rĩu arutwo matirĩ maracoka ta thukuru iria ingĩ, makiuga ciigana nĩ ciigana matikwĩrorera rĩngĩ thukuru ĩgĩthiĩ na mbere na kũhĩtana. Maugĩte arũgamĩrĩri ayo makoretwo matekũmenyithania matua ma bata megiĩ ũrĩa maratwarithia na mbere makĩria ũtonga wayo ũrĩa maugĩte nĩ ũthirĩte na gĩkĩro kĩnene. Marakarĩtio makĩria nĩ kuona thukuru ũyũ watũragia ngumo njega ya maumĩrĩra ma igũrũ ma igeranio, rĩu ngumo ĩno nĩ ĩthirĩte. Ĩhingagwo tene na ĩkahingũrwo ĩrĩ njerere. Ciana citũ nĩ ciathire mũciĩ kuma o cukuru ĩyo nĩ yahingũrwo. Mathiaga kiumia mbere na mahingũraga kiumia thutha. Tugacoka kũndũ gũkũ gũtirĩ na gĩthomo, tũcirĩ tũkinyire cukuru ĩrĩ thĩinĩ wa area ĩno na tũkarigwo atĩrĩrĩ, cukuru ĩno nĩ ĩrĩ na arutani rĩ, nĩ ĩrĩ na maũndũ mothe rĩ, plus tuoka kũrĩha mbeca thĩinĩ wa kũndũ gũkũ nĩ tũthurĩte makarani marĩa twĩkagĩra mbeca, twĩragwo twĩkĩre mbeca thĩinĩ wa thimũ ya mwarimũ. Thaa ici ciana ibatiĩ gũkorwo irĩ cukuru, gũtirĩ cukuru. Tondũ mwarimũ mũnene arandĩkithirie message arauga ciana igacoka waĩrĩ tondũ cukuru nĩ yake amĩtute private school. Makĩhoya atongoria hamwe na arũgamĩrĩri a gĩthomo kũingĩrĩra matuithanie ngũrani ici nĩguo thukuru ũyũ ũcokie riri wayo. Cukuru ĩhanĩte ona kaba njera ndiĩ kana nĩ njera kana nĩ ndũ, tondũ thitima ingĩũra ciana citũ itingĩthoma. Ndiĩ kana nĩ backup endirie meragwo mathi toro, thitima ingĩũra thinacara ciana ithiĩ toro, ũkarigwo nĩ mwarimũ mũthemba ũrĩkũ. Nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ, cukuru ũyũ witũ wa Gombet Boys rĩ, kaĩ gũtarĩ anene a gĩthomo maũĩ. Kuma rĩrĩa gũtũrĩte gũkũ rĩ, ciana itũraga cingatagwo, ciana itũraga barabara ĩno. Ciana cukuru iria ingĩ nĩ ciahingũrire, ĩno itũ ndĩkahingũrwo. Kaĩ itũ yatuĩkire nĩwe ĩhingũragwo thutha wa cukuru iria ingĩ na nĩwe ĩhingagwo mbere. Gũcoka ũtuĩke atĩrĩrĩ, twĩna MC haha, kaĩ taigua makaya maitũ. Twĩna MP, twĩna gavana, kaĩ ithuĩ tũrĩ haha. Mageria maitũ ma kwaranĩria na mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ megiĩ mateta maya matinakinyanĩra. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.